Harĩ ũndũ ũcio wa watho ũrĩa wahĩtũkirio nĩ ũndũ wa radiography na imaging, nĩ tũkũhoya thirikari ĩgerie kĩndũ kĩrĩa gĩtigarĩte tu na ũrĩa tũngĩhota kũhoya thirikari na rĩtana ritũ kwĩ thirikari nĩ mahote gũtũgazetĩra watho ũcio nĩguo ũhote gũkorwo wĩ operational. Watho nĩ wahĩtũkirio mwaka ũcio ũrahĩtũkire nĩ President Uhuru Kenyatta, no ũndũ ũrĩa mũnene na kĩhĩnga kĩrĩa kĩnene tũkoretwo nakĩo nĩ gũkorwo watho ũcio ndũrĩ wekwo gazettement. Nĩ tũgwĩta upon Minister wa Health atuĩke wa gũtũhĩtũkĩria watho ũcio through gazettement, na twagĩa ũguo tũkorwo mwena ũyũ wa radiography na imaging nĩ mwena ũkoragwo wĩ na maũndũ maingĩ mũno na ũkuaga ũritũ mũno thĩinĩ wa thibitarĩ. Mũrwaru o wothe waingĩra thĩinĩ wa thibitarĩ ĩkoragwo ĩ mwena ũrĩa wambagĩrĩria nĩ ũndũ wa gũkorwo na ũthuthuria wa mĩrimũ. Koguo na nĩ kũrĩ o mogwati mokanaga na indo iria tũhũthagĩra, na nĩ kũrĩ mogwati mokanaga na discipline ya andũ arĩa mararuta wĩra ũcio. Gũtangĩkorwo na ũndũ ũcio wa kũregulatwo kana gũkorwo na watho ũcio ũrarora, nĩ tũrona maũndũ no makorwo matagũthiĩ wega. Koguo nĩ twahoya thirikari twĩtuĩke wa gũtwĩkĩra ũguo. Makĩria ma ũguo nĩ nguga nĩ tũkũhoya andũ anini thĩinĩ wa wĩra, aruti a wĩra mangĩkorwo marĩ anini, wĩra ndũrutĩkaga wega. Tũkũhoya tuongererwo aruti a wĩra thĩinĩ wa field ĩno ya radiography, na matũheo andũ na kana training specialized cia gũtũhotithia kũruta wĩra ũrĩa tũrutaga nĩguo tũhote gũkinyĩra arwaru aingĩ makĩria. Ona makĩria ya ũguo thirikari ĩkĩgeria gwĩka primary health care, maũndũ marĩa tũreka thaa ici, tũkũhoya ĩgerie gũtwara our professionals kũu matũũra-inĩ nĩguo tũhote gũkinyanĩria primary health care na universal health care. Twĩta radiographers ona ũndũ ũrĩa mũnene nĩ tũrona nginya nĩ gũcenjanĩtie, ti ta ũrĩa kwarĩ mbere. Gũgakorwo maũndũ marĩa tweciragĩria nĩmo marehaga cancer na kana marĩa mathiaga, gũgakorwo kwĩna maũndũ mangĩ mareyumĩria, na ĩyo ĩretana nĩ ũndũ twĩgĩe na ũthuthuria makĩria ũrĩa tũngĩta research, na tũra concern nĩ ũndũ wa maũndũ mau. Tũkaiga kĩndũ kĩrĩa kĩnene tũngĩhota gwĩka nĩ ku encourage andũ maimĩre tene. Ta rĩu ũguo nĩ tuma na activity ya screen, na ĩyo nĩyo ĩgĩgũteithia. Ũngĩhota gũkinya woneke mũrimũ ũcio ũmenyeke tene, rate yaku ya kũhona kana maũndũ maku ma gũthiĩ na mbere progress ũgũkorwo me mahũthũ. Harĩ ũndũ ũcio wa watho ũrĩa wahĩtũkirio nĩ ũndũ wa radiography na imaging, nĩ tũkũhoya thirikari ĩgerie kĩndũ kĩrĩa gĩtigarĩte tu na ũrĩa tũngĩhota kũhoya thirikari na rĩtana ritũ kwĩ thirikari nĩ mahote gũtũgazetĩra watho ũcio nĩguo ũhote gũkorwo wĩ operational. Watho nĩ wahĩtũkirio mwaka ũcio ũrahĩtũkire nĩ President Uhuru Kenyatta, no ũndũ ũrĩa mũnene na kĩhĩnga kĩrĩa kĩnene tũkoretwo nakĩo nĩ gũkorwo watho ũcio ndũrĩ wekwo gazettement. Nĩ tũgwĩta upon Minister wa Health atuĩke wa gũtũhĩtũkĩria watho ũcio through gazettement, na twagĩa ũguo tũkorwo mwena ũyũ wa radiography na imaging nĩ mwena ũkoragwo wĩ na maũndũ maingĩ mũno na ũkuaga ũritũ mũno thĩinĩ wa thibitarĩ. Mũrwaru o wothe waingĩra thĩinĩ wa thibitarĩ ĩkoragwo ĩ mwena ũrĩa wambagĩrĩria nĩ ũndũ wa gũkorwo na ũthuthuria wa mĩrimũ. Koguo na nĩ kũrĩ o mogwati mokanaga na indo iria tũhũthagĩra, na nĩ kũrĩ mogwati mokanaga na discipline ya andũ arĩa mararuta wĩra ũcio. Gũtangĩkorwo na ũndũ ũcio wa kũregulatwo kana gũkorwo na watho ũcio ũrarora, nĩ tũrona maũndũ no makorwo matagũthiĩ wega. Koguo nĩ twahoya thirikari twĩtuĩke wa gũtwĩkĩra ũguo.